Ndũgamano iria koretwo igithie na mbere gwithegea gatagati ka honge ithatu cia thirikari ironeka ta ingĩkĩrũka mĩhaka angĩkorwo gũtikũgĩa na njĩra ya kũhorohia ngũrani iria ikoretwo ho. Ndereti ya ica ikuhĩ ĩgiĩ ndũgamano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũkĩria itua rĩa President Uhuru Kenyatta kwaga kwamũra acirithania atandatũ harĩ 40 arĩa mendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya JSC mĩaka 2 mĩhĩtũku, ikinya rĩa President rĩgĩũka thikũ nini kuma mũcirithania mũnene Martha Koome aingĩra wabici, ũndũ ũrĩa ũroneka ta ngũrani gatagatĩ ga President na rũhonge rwa ũcirithania irathiĩ na mbere gwĩthegea ona makĩria. I am a judge. I do not want to enter into any controversy because at the end of the day I shouldn't. I'm an adjudicator. But I'm duty bound to reiterate this position and continue to call on His Excellency the President to appoint the remaining 6 judges, 4 of whom would be joining this court. The President yana nguvu yoyote, kazi yake akipatiwa list ni kungaseti. Hiyo ni katiba ya wapi? Ni katiba ya aina gani hiyo? Kama imeandikwa hivyo tulifanya makosa. Ati yule amechaguliwa, yeye hana nguvu. Kateo sikienda sizikane mahali, sikuwe na njama. Simuletee list, kazi yake ni kuweka tu gazette notice sahihi. Na rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩaikĩtie mũhwa wake wĩgiĩ ndũgamano ĩno na kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro. Raila augĩte atĩ atongoria othe a honge cia thirikari arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, spika wa bunge ya bũrũri na Senate, ũndũ ũmwe na mũcirithania mũnene mabatiĩ gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano iria irĩ ho na nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩratungatĩra mũingĩ ũrĩa gũbatiĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ningĩ nĩ yugĩte President nĩ abatiĩ kũheana gĩtũmi na wĩira kũrĩ kamĩtĩ ya JSC wa kuonania gĩtũmi gĩa kwaga kwamũra acirithania acio atandatũ. Na hamwe na ũguo akiuga atĩ ndeto ĩno ya acirithania ndĩbatiĩ kũhũthĩka nĩ ateti gũikanĩria mĩario. Ndũmĩrĩri ĩno ya Raila yũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wake gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene hau kabere Ndagĩtarĩ Willy Mutunga nĩ ũndũ wa itua rĩa igoti rĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2013. Peleka ile evidence yote kule mahakamani. Alafu wale wanapenda kusema ya kwamba ile ushahidi tumeleta imechelewa. Aliyesema haya si mwingine Willy Mutunga. Ndiye amesema. Tunaona yeye anaanza kusema ati yeye hakuna haki nini. Yeye mwenyewe alitukasimia sisi haki. Thegia wa ngũrani gatagatĩ ga thirikari na rũhonge rwa magoti, bunge nĩ ĩkoretwo ĩkĩonania gũkanĩrĩra na rũhonge rwa magoti makĩria kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩa ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga rĩa atĩ bunge ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbunjwo nĩ ũndũ wa kwaga gũthingata mĩtaratara ya watho wa maiganania. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ gweterera na kuonania atĩ honge ici ithatũ cikũrutithania wĩra gũthiĩ na mbere na nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũkũhũthĩka wa kũnina ndũgamano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.